So mwirori wa Barothi wa Thayo TV nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya na mũno makĩria mĩarahũko ĩno. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩno tũrathiĩ na mbere na gũcakaya kũhurũka kwa mũndũ gwĩtwo Isaac, brother ya Hiram na mũndũ gwĩtwo Maina hamwe na ciana icio ingĩ. Koguo nĩ tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu mũnene ũrĩa muonanĩtie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tuonete mũgĩka maũndũ manene mũno makĩria harĩ bamĩrĩ ĩno, mũrameka mũtoĩ bamĩrĩ ĩno no mũgatwĩ itua tũone ndamũreheire mũkoiga na mũkũmanyitĩrĩra, na koguo tũgacokia ngatho tondũ mũtirĩ mwamarekia even a single day. Ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũramwĩrire Isaac nĩ arĩkia kũhurũka, nĩ mũrokire mũrarũgama na ithuĩ, mũrarũgama na mwana wanyu gwĩtwo Isaac na mũroiga Isaac nĩ egũthikwo, and therefore nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũmuonia progress. Tũramuonia progress tondũ mwĩ bamĩrĩ itũ na nĩ mũtuĩte itua rĩa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ, na nĩkĩo ngĩrĩ handũ-inĩ haha gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndamwĩra ũrĩa kũrahanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua Kipipiri constituency, kũndũ gwĩtagwo Kagongo, mita nini. Itũra rĩrĩ rĩothe rĩtagwo Kagongo, no matũra nĩ magĩthiaga magĩtanaga ka breakdown ga tũmarĩtwa gũcenjia, no twĩ Kagongo Bushi. Tũkĩte na Mama Kariuki, Mama Gakuru, mũriũ wĩtwo Maina, brother ya Hiram na brother ya Isaac ũhurũkĩte, na aya nĩ mama mwana ũcio kana aya nĩ mama mwana ũcio ũhurũkĩte, and therefore nĩ andũ a bata mũno gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na kĩrĩa gĩatũma tũingĩre live nĩ tondũ nĩ tũkwendaga andũ othe mamenye atĩ thikũ nĩ ikuhĩrĩirie cia kũhurũkia Isaac, tondũ tũkamũhurũkia mũthenya wa Aramithi, na kwĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũkwendaga gũka gũkũ nĩgetha mĩbango ĩrĩa tũrabangagĩra Nairobi rĩu tũingĩre gĩcagi nĩgetha ona arĩa me gĩcagi mamenye nĩ tuoka na nĩ matitherũ Isaac nĩ arĩ handũ ha gũthikwo, tondũ mami wao mũgũnda ũyũ nĩguo ahetwo. Mama makĩgaĩrwo kana makĩonio mũndũ hake, mami wao nĩ onetio haha na toro ũguo tu athikĩtwo haha mami wao. Koguo Isaac akahurũkio hau next na harĩa mamu wao athikĩtwo, na koguo nĩ tũgũka gwĩkĩra ũira, tuone ũrĩa barabara ĩhana, tuone ũrĩa itũra rĩhana, tuone ũrĩa geography ya gũkũ ĩhana, tumenye harĩa tent cikaigwo na harĩa andũ magekĩra igongona rĩa kũhurũkia Isaac na harĩa tũgacoka tũmũhurũkie. Ũguo ũratuona haha tũgerete na gũkũ tũkaria na andũ arĩa magoka kwenja irima mũthenya wa rũciũ ũrĩa makarugĩrwo, na nĩgetha mũthenya wa Thursday tũroke gũkũ ithuothe tũke tũhurũkie mũndũ gwĩtwo Isaac, na tũkaria nginya na cibũ tondũ rĩrĩ nĩ itũra andũ aya matarĩ, tondũ makiumĩte o gatene me kũndũ tofauti, na hĩndĩ ciothe tondũ igongona rĩrĩ rĩrabangĩrwo Nairobi nĩ tũkwendaga cibũ amenye ti itherũ nĩ ma Isaac nĩ ahurũkĩte, one document nĩgetha amenye nginya twĩna permit, na nĩ tũrakĩenda ona rũtha rwa gũgĩũka itũra rĩake nĩgetha tũkorwo tũkĩtuo nake no nginya agoka, nĩ tũgũkĩenda nginya kũmũ-invite nĩgetha agoka mathiko, nĩgetha ona akaria handũ-inĩ ha thirikari. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ ma bata mũno, tũtingĩmaciumire tumire kuma Nairobi, na actually tumire Nairobi thaa cigana? Tumire Nairobi kĩndũ almost thaa 4, tuone ngũrika ngĩkinya ũkũrorete thaa 4, tumire thaa 4 twakinya gũkũ nĩ tũhurũkire harĩa engineer kĩndũ ndagĩka 30 kana almost 30 minutes to 1 hour, no twakinya thaa 10 thaa 9 nĩ twakĩamba kũrũgama harĩa, twakinya thaa 9. Ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ wothe ũrapapass gũgoka mathiko ma Isaac no nginya hingũrĩre tene. Nĩkĩ? Tondũ barabara ti njega gũkũ, no kũraurwo kwĩna mbura, na koguo no twende igongona rĩa Isaac wa mbere kuma na kũu gũka na gũkũ it's approximate 4 to 5 hours depending na barabara, no tũkageria kwĩhĩka tondũ rũcinĩ gũtikĩrĩ traffic nene. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ tigakorwo na mathaa maingĩ tũgakorwo tũkĩrĩka, tũkageria kũnyihia mathaa tondũ gũkũ nĩ kũraura, na number 2 thabarĩ ya gũka na gũcoka nĩ thabarĩ ya mathaa 8 kana 10, nĩ ta kuma haha gũthiĩ Gĩthumo. Koguo no twende twĩke igongona rĩu na ihenya, na nĩkĩo tũkwendaga kũhe andũ information ĩyo yothe nĩgetha kũgĩe na ũhoro ũcio wa andũ kũ understand atĩ ti itherũ nĩ ma Isaac nĩ ahurũkĩte na nĩ agathikwo gũkũ Kagongo. Ona andũ a itũra rĩa Kagongo arĩa maranjindorera haha nĩ wega, tũtirabatara finance,
Ngai nĩ arateithĩtie Isaac gũkorwo na timu nene mũno mũno makĩria ĩramwendete na ĩrahotete kũmũiga wega arĩ muoyo, na ona hĩndĩ ĩno ahurũkĩte tayari gũtigĩrĩra atĩ nĩ amũhurũkia ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka ũguo timu ĩyo. Koguo Isaac arethikĩte muoyo. Andũ a Kagongo no ndĩmwĩhoe hamwe na itũra rĩrĩ rĩa Bushi na Kĩbĩbĩri, ũkai tũhurũkie mwana ũyũ ũrendetwo nja wa bũrũri na Kenya yothe, tondũ ihinda rĩake rĩa kũhurũka nĩrĩrĩkĩtie gũkinya. Niĩ kiugo kĩngĩ nguongerera, wenda Hira mũige kiugo nĩgetha tũcoke tũkĩhinge. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ othe ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ tũkĩte kũrora harĩa nyũmba ya Isaac tũkũmĩaka kana ĩgwakwo, yake ya mũico harĩa arĩkoragwo akomete, na nĩ ngũcokeria andũ othe manyitĩte kamweke gaka ga gũkorwo makĩrũgama na bamĩrĩ yakwa, na njokerie Barũthi wa Thayũ TV and the team, nĩ gũkorwo atĩ Barũthi nĩ arũgamĩte na niĩ mũno mũno mũno, na kuma ona hĩndĩ ĩrĩa twatũnganire ona nginya hĩndĩ-inĩ ya ndwari ya Isaac nĩ akoretwo hamwe na niĩ, na ndarĩ atũrekereria atĩ ngoro ngĩthĩnĩka na Isaac arĩ wike. Nĩ ngwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, na njoke nikaribisha andũ a itũra rĩrĩ mwĩtĩkĩre gũgoka tũhurũkia Isaac, na Ngai witũ amũrathime mũno. Hatikoretwo he hũthũ ngoro-inĩ yakwa, ona gwata ona bamĩrĩ-inĩ yakwa, niĩ na mũtumia wakwa ona ciana iria tũciaranĩirwo, hatikoretwo he hahũthũ gwĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ atĩ Isaac ndarĩ ho. Na njokeria ngatho my uncle Gakuru na uncle yakwa Kariũki nĩ gũkorwo makĩrũgama na niĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona Isaac arahurũkire nĩ ndĩrakoretwo ndĩna kĩeha kĩingĩ, kuona atĩ bamĩrĩ yakwa ndĩrĩ hakuhĩ ona nginya ihinda rĩu rĩa maithori, no nĩ ndamahũrĩire thimũ na magĩtĩkĩra gũka, na brother ĩno yakwa ona sister yakwa othe me mũciĩ. Nĩ ngwenda gũnyiha mũno na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ, nĩ ihinda rĩu Ngai arahete mĩaka ĩyo 13, Ngai akahe hinya na ũtoria wa gũkorwo ngĩrora my brother Isaac, na nĩ ngwenda kwĩhoya andũ atĩ haha tiho mũico wakwa gũkorwo ngĩrora andũ arĩa mena mawathe. Nĩ ndĩrahoya Ngai witũ ahingũrĩre mũrango, atĩ nĩ ndĩthiaga o gũthiĩ ndikenda kũigua mũndũ wĩna disability kana mũndũ wĩna wathe akĩgerera thĩna. Nĩkĩo Ngai witũ arahete wĩra ũyũ mĩaka 13 nĩgetha ngorwo ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩu. Nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ mĩaka-inĩ 13 nĩ wĩra wa Ngai ndĩrarutaga, na nĩ ndĩrarĩkirie kũhetũka kĩgeranio gĩkĩ. Rĩu kwoguo nĩ ngũhoya Ngai mũno athiĩ ona mbere anyitĩrĩire, hote o ũguo ngoro yakwa wendo ũcio ũrarĩ thĩinĩ wakwa wa kũrora my brother ona ena wathe ũcio wothe, o Ngai ũcio ahe hinya wa gũthiĩ ngĩroraga arĩa mena mawathe, nĩ tondũ o mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno harĩ kĩrĩa etĩirwo. Niĩ Ngai anjĩtĩire wĩra ũcio na nĩ nduĩkĩte wa kũrĩkia kũhotana. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũgĩtũ support. Nĩ ngwenda brother ya Hiram ũgwĩtwo Maina nĩwe mũkũrũ, na mũkũrũ nĩ ta kuga nĩ mũciari wa bamĩrĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Mary Mũmbina na Haroni Kamau. Koguo Maina ndangĩaga kaũndũ angiuga, ona mama nĩ ngwenda marie kiugo kĩmwe tũthiĩ tũrĩkĩtie kwĩrĩria he Maina. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho na kuga mũrathimwo mũno, nĩ hau mũtũnyitĩrĩire na ihinda rĩrĩ rĩa kũhurũkia Isaac, na Ngai wa muoyo ũrĩa mũrathimĩte. Nĩ kwĩrutĩra kũnene kwanyu gwata Barũthi ona inyuĩ mwĩ thĩ cia na nja. Ngai wa muoyo ũrĩa mũrathimĩte mũno, ona kaũndũ kau mwanjirie mũtikanatigithĩrie, mũtũre mwĩkĩte mawega manyu mothe, Ngai ndakaga irĩhi rĩaku kamũrĩha. Thank you. Alright. Uncle Gakuru. Niĩ nĩ ngatho ingĩcokeria ciana ici cia my sister mũno, ngatho nene mũno, ona Barũthi nĩ ũndũ ũguo akoretwo hamwe na ciana ici, nĩ tondũ ciana ici itigana gũtiganĩria mũrũ wa nyina rĩrĩa akorirwo arĩ na wathe ũcio, makĩhota gũtũra nake wega. Na rĩu angorwo nĩ ta Kabirũ nĩ mwana wĩrutĩire mũno, nĩ mwana ndĩrona akuĩte kĩrathimo Iramu, agakua kĩrathimo kĩa Ngai kĩnene mũno kĩrĩa gĩtakamuma thutha, gĩkĩrĩa gũtũra kĩmũkenagĩra na akenagĩra wĩra ũrĩa arutĩra wa mũrũ wa nyina, nĩ tondũ Ngai nĩ onete wĩra ũcio arutĩte. Rĩu ningĩ ngacoka ngakena mũno nĩ tondũ wa kuona atĩ nĩ mwana wĩ gĩtĩo na nĩ mwana wagĩrĩire mũno, nĩ tondũ nĩ arĩhotaga kũrũgama na ciana ciao. Na inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega rĩ, Ngai witũ atũre arũgamĩte na inyuĩ,
na amwendete nĩ tondũ nĩ tuonete biũ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na rĩu nĩ tuona atĩ nĩ tũkinyĩte ihinda o rĩega nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩu tũkĩrũgamia tũkĩhurũkia mwana ũyũ wa my sister. Niĩ njĩtagwo Gakuru, ũguo nĩguo njĩtagwo, niĩ ndĩ mama wao. Okay. Na niĩ mũkũrũ rĩu gũkĩra ũyũ rĩu ningĩ twĩ nake. Okay. Very good. Ketwari na mama Kariuki nake oigio kaũndũ. Okay. Wa mbere nĩ gũcokeria mũthuri ũyũ gwĩtwo Baruthi ngatho nĩ ũndũ wa kũhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Hiramu na akahota gũkorwo akĩhe Hiramu hinya wa kũnyitĩrĩra mwana wao. Koguo nĩ ngatho nene mũno he mũthuri ũcio na nĩ ngatho nene mũno he mũndũ gwĩtwo Hiramu. Tena nĩ ndĩrakena mũno na nganyiha mũno nĩ gũkorwo nĩ mũgeretie mũno kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ wega mũno kwĩnyihia mũno mbere yanyu ngĩmenyaga atĩ ti hinya wakwa kana hinya wa ũcio ũngĩ no nĩ Ngai ũtũmĩte mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo rĩtwa rĩu rĩa Ngai rĩroneneha na mũikare mũrathimĩtwo makĩria. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Dennis Kariuki, mũkorwo mwĩ na thayũ mũingĩ. Okay. So thank you so much. Nĩngwenda kũmuonia harĩa he kaburi ka mamu wao nĩgetha muone harĩa kaburi ka Isaac. Oro ũyũ nĩ wanyu, ingĩaga kũmuonia no ndĩmũhĩtĩrie mũno na inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ Isaac. Koguo rĩ tũbuate we wĩna kamera nĩgetha muone harĩa Isaac akahurũkio mũthenya wa aramithi. Haha ũguo mbere twenda gwĩka verification nĩgetha tũmenye kana hihi nĩ ma kana hihi mũndũ gwĩcirĩria arecirĩria kana nĩho atuonie kĩrĩa kĩratũma one ti itherũ nĩho mamu wao athikirwo. Haya, haha nĩho mamu wa Hiramu athikirwo na ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ he ũndũ heyũmbĩte gĩtĩngĩ gĩkĩ kĩ hau na kĩrĩa na ngwĩci gĩkĩ nĩkĩo mũtharaba warĩ na nĩguo ũyũ kuhĩrĩria haha kuhĩrĩria nĩgetha gaka nĩko kaburi ũyũ warĩ mũtharaba wandĩkĩtwo Mary Mumbi Maina na details ikĩhurĩkĩte na twagakorwo haha igũrũ. Koguo nĩ kuga ti itherũ haha nĩho mamu wao ahurũkirio nake Isaac mũrũwe akahurũkio haha next. Haha ona twathecereria nĩho Isaac agakorwo akĩhurũkio. Koguo ũguo nĩguo tũũkĩte kũmenya ũhoro wĩgiĩ geography ya gũkũ nĩgetha at least tũkorwo twĩ sure. Koguo tũkũrĩkĩria hau. Thank you so much nĩguo twĩrorera na rĩu twoima haha nĩguo verify marĩa hema nacio ikaigwo harĩa tũgaikara harĩa ibangwo wega igongona rĩkĩ kĩrĩ hau Isaac acoke ahurũkio o mita nini kuma hau na nĩgetha ũhoro ũcio wa Isaac tũkorwo tũkĩũrĩkĩria hau. God bless you so much. Bye bye. Thank you nĩguo tũ support na njĩra ĩrĩa yothe ũrahotire. Nawe mũikari wa gũkũ wĩtĩkĩre ũke tũhurũkie Isaac tondũ ihinda rĩake rĩa kũhurũka nĩ rĩgĩkinyĩte. God bless you so much. Bye bye.